Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Hena kaũndũ ndamwĩrire hingo ĩno Rigathĩ wa Gachagua aracokaga. Rigathĩ wa Gachagua gwĩtĩkĩrio aume airport oke akĩaragĩria andũ na barabara ĩngĩrarĩ win for him. Ngĩcoka ngĩmwĩra ũũ, Rigathĩ wa Gachagua oka ahũrwo nĩ goons. Remember ũndũ ũyũ ndamwĩrĩte ona atokĩte oke tondũ nĩ kwarĩ na intel atĩ nĩ ekũhũrwo barabara-inĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua agĩũka kuma JKIA oke ahũrwo nĩ goons, acemanie na mĩkora, hihi mũtandao wake ũhũrwo na tear gas nĩ thigari, still it will be a very big win for him. Na nĩguo kũrĩ thaa ici. Now, after Rigathĩ wa Gachagua kũhũrwo ĩ, timu yake rĩu nĩ yambĩkĩte haro. Nĩguo mũmwĩkĩra ũrĩa Karũngo Thang'wa augĩte na timu ya Rigathĩ wa Gachagua na timu ya DCP na homecoming ya Rigathĩ wa Gachagua nĩ ngwenda tũmĩrore na njĩra ĩngĩ very deep tondũ nĩ amĩkĩte statement thĩinĩ nginya wa opposition team. Karũngo wa Thang'wa arauga ũũ atĩ mũndũ ũrĩa wekire maũndũ maya mothe no nĩ must go, atĩ nĩ aplanĩte maũndũ maya mothe tondũ nĩ maretigĩra Gachagua. So the blame rĩu nĩ yumĩte kũrĩ andũ arĩa angĩ othe, blame ĩkwĩ must go. That's nĩ ingĩtua kuga must go ĩyo rĩu nĩ haro ĩngĩ ambĩrĩrio. Maroria kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, tonyũ mũrauga nĩ tũkona guns twĩ airport ĩ, nĩkĩ airport ĩtahutirio no kana no, nĩkĩ gũtathũkangirio, nĩkĩ gũtarĩ na ũthũkangia angĩkorwo ithuĩ twĩna mĩkora ĩyo ĩ, ithuĩ gũtingĩambĩtio airport-inĩ, nĩkĩ twakinya barabara-inĩ atĩ nĩguo twambie kũhũrwo na mahiga. Kĩndĩmĩkĩre video ya Karũngo Thang'wa na itanamũkĩra video ya Karũngo Thang'wa, guys, kwĩna rwĩmbo rwerũ rumĩte gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region, na rwĩmbo rũrĩa rwerũ rumĩte nĩ rũrũ. Kĩtwambe tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ rumĩte gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region, then tũkĩhe Karũngo Thang'wa ĩrũ rwĩmbo. Ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kasũngũ, ngiuma gwa Kasũngũ, Rigathĩ akĩnjoya kĩrehe kĩama gĩtagwo DCP gwa Kasũngũ ona rĩngĩ ĩ gwa Kasũngũ ona rĩngĩ ĩ UDA ona rĩngĩ. Ndahunyũkĩte ngiuma gwa Kasũngũ, ngiuma gwa Guys, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Kasũngũ, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Kasũngũ. Ndĩ creativity ĩno politicians marutaga kũ? Anyway, ke tũthikĩrĩrie Karũngo Thang'wa ũrĩa augĩte tondũ nake nĩ amĩkĩte statement nene. Rĩu Karũngo Thang'wa akĩra, ladies and gentlemen, itanoka twarie rĩu ũhoro wa Gachagua na statement ĩrĩa aramĩkire mwena-inĩ wa opposition. Yuyu Karũngo Thang'wa. Sasa jana ndio tulijua we William Ruto, you are the biggest goon, you are the super goon. Wewe ndio ulileta hiyo fujo yote ilionekana jana. Sisi tulikuwa watu maelfu kwa uwanja wa ndege, hatukuvunja hata ndege, hatukuvunja hata dirisha, lakini nje kwa barabara wewe ukapanga vijana wakachukua mawe ile inaitwa ya 9 wakapanda juu ya bridge, wanaangushia Gachagua akipita. Haki ya nani? Walikuwa wanataka kuua huyu kiongozi mara ya pili sasa, na ndio maana tunaambia William Ruto, shindwe, shindwe wewe, shindwe kabisa. Na mimi na ningetaka kusema sababu nataka tuanze kuulizana, mbona tu wanapiga Rigathi Gachagua? Hiyo ni kuonyeshana Rigathi Gachagua ndio mwanaume, ndio mwanaume. Wengine wanafanya mikutano sijaona wakitwangwa, sisi tu ndio tunapigwa. William Ruto jana Riggy G akitoka kule airport alileta goons ambao walivuka za watu wakiwa supervised na police officers. Polisi wanalinda goons badala ya kulinda wananchi. Nyinyi Kanyuambora, semeni washindwe, semeni ashindwe, semeni ashindwe. Na mimi nataka kuambia Bwana Rais, sisi tumechaguliwa kama vijana viongozi. Kama huyu vijana unawaita Guys, terrorist, Ndiũĩ kana nĩ mwathikĩrĩria statement ĩyo ya Karũngũ Thang'wa. Statement ĩyo ĩna ũritũ mũingĩ mũno mũno. Karũngũ Thang'wa arauga atĩa? Kinara nĩ abangire maũndũ maya mothe mekĩke. Toro ũguo tu, reke nyambe ndigane na maũndũ macio. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ andũ arĩa angĩ mathiĩ mĩcemanio yao matarahũrwo kana mataratũmĩrwo mĩkora, makaga gũtũmĩrwo goons na kĩ na kĩ. Iyo statement iramaanisha atĩa? Atĩ from my point of view ũrĩa ndamĩelewa, Kalonzo angĩthiĩ akorwo na mũcemanio handũ ndarorio. Matiang'i nĩtwamuonete Meru, hena mũndũ ũramũhutirie? Matiang'i nĩarathire kũrĩa Meru mena Munya, hena mũndũ ũramoririe? Nĩkĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua? Acio angĩ mathiĩ matirorio, no Rigathĩ wa Gachagua athiĩ nĩ arahũrwo nĩ tear gas, agatũmĩrwo mĩkora, acio angĩ matirahutio. Nĩkĩ? Reason being, Rigathĩ wa Gachagua nĩye angĩrehera Ruto competition ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩa 2027. Remember, thĩinĩ wa maũndũ maya mothe mekĩkĩte, Gachagua nĩ amĩkĩte statement atĩ no akorwo ireba-inĩ. Remember, mũndũ ũrĩa ũronekana ena hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa opposition, reke twarie maũndũ maya ũrĩa kũrĩ. No tuge ithuĩ tũtirenda Mũgĩkũyũ akarũgama, no tuge tũrenda Matiang'i, no tuge tũrenda Kalonzo. But thĩinĩ wa opposition ũrĩa kũrĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩ amĩkĩte statement atĩ ye nĩ ena hinya ũrĩa angĩng'ethanĩra na Kasongo. Nĩ onanĩtie ye no ang'ethanĩre na Kasongo mwaka wa 2027. Nĩ onanĩtie ũguo. Nĩ onanĩtie ena hinya na no ang'ethanĩre na must go. Na ũngĩrora opposition, I think from my point of view, kune go twekete to overrated Matiang'i. We overrated him. But with the time, niĩ from my point of view, ngona ndaraingĩrana na andũ, ndarathiĩ kũhũra campaign, ndarorũra bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrĩ ngo Matiang'i araingĩrĩte gũkũ thĩinĩ wa Central Kenya, mena mũndũ ũgwĩtwo Munya. Na ũndũ ũcio nĩ warehire thĩna mũnene mũno, ladies and gentlemen. No tukiona Ndegwa Njirũ andĩka, kana Ndegwa Njirũ akiuga thĩinĩ wa TV ĩmwe, atĩ Matiang'i nĩ ngiuga atĩa, nĩ ta mole. Mole ya auga nĩ NS kana nĩkĩ? Atĩ nĩ mole, nĩ project. Nĩkĩ? Tondũ aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya na hingo ĩyo Rigathĩ wa Gachagua enja, yani maugĩte atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa atĩ opposition yugĩte, hingo ũraingĩra thĩinĩ wa region fulani no nginya ũngĩkona mũndũ ũyũ. Angĩkorwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ kũrĩa Gĩthii, no nginya Matiang'i akorwo ho. Akĩingĩra kũrĩa nĩ kũrĩa thĩinĩ wa Ukambani, Kalonzo no nginya angĩkorwo eho ĩgetha monanie ũrũmwe. But Matiang'i athire ataugĩte na agĩthiĩ kwĩ Munya. Munya hena ũrĩa kwĩna friction kĩama gĩake na kĩama kĩa DCP. Ũndũ ũcio nĩ warehire thĩna na njĩra ĩmwe nene mũno. Andũ makoria atĩrĩrĩ, guys, okay, Matiang'i umĩte kũ? Nyanza. Nĩkĩ ndũkambe gũ consolidate kura ciothe cia Nyanza ũcirehe hamwe, tondũ Kisii ĩ Nyanza. Tiga tigana na Kisii Migori kũrĩa Gĩthii makoragwo, kwĩna kũrĩa Kuria, Kuria andũ arĩa metagwo Kuria makoragwo. Nĩkĩ ndũkambe kũ consolidate kura cia Western region, ũgerie kũingĩra no konjina kũu kwa Raila, ũgerie kũrehe kura ũrauma Nyanza ũgoka Central. Nĩkĩ ndwambe ũ consolidate kura cia Nyanza igetha rĩu angĩkorwo nĩ gũka Central nĩ consolidate. The same case to Kalonzo. Nĩkĩo ũndũ ũcio warehire thĩna. As we speak, Gachagua is a king. Nĩonanĩtie no angĩhe Kasongo competition nene thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27. He has proved himself. Homecoming yake arahuanaga atĩa? He has proved himself atĩ ye niye angĩng'ethanĩra na Kasongo na Kasongo aigue impact ĩyo. That's how things are, ladies and gentlemen. Tũngĩkaingĩra ũguo kana tũngĩgathiĩ ũguo, tũkuona maũndũ maingĩ magĩcenjia, especially thĩinĩ wa politics. Nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno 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 magĩthiĩ na mbere na gũcenjia, na bado no tũkuona haro thĩinĩ wa opposition, thĩinĩ wa thirikari no tũkuona haro, thĩinĩ wa broad base nĩ gũkuona haro nene mũno, thĩinĩ wa opposition nĩ gũkuona haro nene mũno. But let's wait and see. But gĩthurano gĩkĩ kĩroka nĩ gĩthurano gĩkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno mũno mũno. Ndũrĩa makarũga mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kalonzo, Matiang'i Na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ti Gachagua no ena mbeca cia gwĩka campaign experience billions nĩ kũgũra andũ billions of money no ena mbeca icio. Gachagua nĩ athire US and he came with a lot of money. Will he be ready to spend the money cia campaign? This is what it is. Gũkũ nĩ kwa Podcast. Maoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. God bless you guys. It is what it is.